Wow, rimwe Ngai no akuhe murata muhane ta mwaciaranĩirwo nake. Karango Mũraya arahĩrwo mburoti ya goro mwena wa Gatundu nĩ kambuni amĩrutagĩra wĩra, no handũ ha amĩhũthĩre kana amĩendie ta maka araheire mũrata wake Apostle John Paul. O ũguo tũhũ na nĩguo Gatundu mĩgũnda ĩrĩ na ndimandi, igũrũ wa ũguo araria na CS Moses Kuria, na rĩu nĩ megũkorwo magĩakĩra Apostle nyũmba ya kĩrĩu mwena wa Kĩmũnyu Gatundu. Githĩ ũcio ti mũrata mwega? Mũtikiuge Karango akorwo akĩrathimwo. Akenya mwena wa comment section magĩkorirwo magĩtũgĩria kaũndũ gaka mũno. Hena Alice Muthoni akauga more blessing ithe wa Mũraya ũyũ Apostle John Paul, wĩtĩkio wake nĩguo ũratũma Ngai amũrathime na njĩra ya magegania. Hena Mercy Gĩthĩnji akauga arathimwo rĩu tene na tene. Hena Tessie Michels akauga arathimwo mũno Mr Wonderful. Hena Karo Wanja akauga semeni Karango abarikiwe. Hena Winnie Kimani akauga Karango Mũraya be blessed. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, twagĩkorwo tũgĩkenerera kaũndũ gaka ga Karango Mũraya gũkorwo akĩnengera mũgũnda wake Apostle John nĩgetha akorwo agĩakĩrwo nyũmba nĩ Moses Kuria ambaye nĩwe waziri wa kuma kũrĩa Mount Kenya. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkũhe na gĩtĩo kĩnene gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.